Unduire wa kugimari mwana rũrĩrĩ-inĩ rwa Abukusu urekagĩrĩrio camba wa mũndũ kĩng'ang'a-inĩ na nĩ ĩmwe ya mĩhang'o ĩrĩa ĩtũragia rũgano na nĩ ũndũire ũtambagĩrio njiarwa ta ũrĩa wekagwo thikũ cia tene. Na hii ndio kitamaduni ambayo sisi hujivunia kila wakati, na tunajua hii pia huwa inatupatia ujasiri kupambana na hali nyingi katika dunia hii, na hii tena huwa kwetu sisi inatufaa ni kwa ajili itakuwa inatuonyesha kijana atoka stage fulani anaingia stage nyingine, na tunapojumuika na wananchi kama vile tumejumuika hivi inatusaidia pia kujifunza mambo mengi. Leo nimekuja kwa Kawa kufanya hii kazi ya Kimera na naambia Kawa akae ngumu na mtoto yake pia akae ngumu. Rugano rwa camba rumanire na muthamaki woĩkaine ta Mulango Malule ũrĩa wonanirio camba wa mbere na njĩra ya kũraga gĩtarara arĩ wiki akĩhũthĩra kahiũ. Vijana wakati wa usiku bwana uchilinde. Usichukue hii sasa iwe nafasi ya kufanya maneno ambayo si mazuri. So uchilinde, maana maisha ni wewe mwenyewe. Sasa tunaendelea asubuhi. Tunaimba mpaka asubuhi tumpeleka kwa moto tumutairi, alafu akitahiri, alafu tumalize hivyo tukuje tumukate. Mututhoko wa murimu wa COVID-19 nĩ mũhĩnga wa mbere ũkoretwo ũkĩrigĩrĩria ũndũire ũyũ gũthiĩ na mbere. Indi kuona gutiri uria oerera murimu uyu gathira rũrĩrĩ rwa Abukusu rugĩte nĩ rwĩharĩirie kuhĩrĩria mwaki wa ũndũire uyu kuri murimu kana gutari ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Ndio mimi nawaambia mambo sanitizer, mambo ya masks ni jukumu ya serikali kuona ya kwamba wale ambao wanafanya hivi vitu wanapewa, lakini si jukumu yao kukataza wananchi kuendelesha mambo ya utamaduni. Na ndiposa tunasisitiza kwamba serikali iweze kuunga jamii zote mikono wakifanya haswa tohara ama kimila ambayo iko na maendeleo na haina madhara. Maiguanĩire gũtabania Irua rĩrĩ na njĩra ya mwanya kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũrigĩrĩria mũrimũ na wamũira mũndũ atũngane na kahiũ no nginyagia harũkie maski ũtheru wĩkĩrĩrwo na arĩa maragimario matigakimanĩrĩre hamwe. Irua rĩrĩ rĩgucagĩrĩria agendi kũnyita itemi ndumo-inĩ ya thutha wa Irua, ĩndĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ mĩhang'o ihũrĩtwo nĩ ũkiri mũnene kumana na guoya wa mũrimũ. Sina wasiwasi sababu vijana watatu wameshatahiri. Sasa najua kwa Mwenyezi Mungu ndio watatahiri kwa Mwenyezi Mungu, kwa vile Mungu amepanga. Igongona rĩrĩa rĩoyaga ihinda kũharĩrĩrio rĩoete thikũ igĩrĩ tu, thikũ ya mbere ĩrĩ ya kũnyua muma na ya kerĩ kũnyita ũgeni ya mama arĩa macokaga kũmathĩnjĩra marĩ ta kĩhingo gĩa kũmetĩkĩria na kũmarathimĩra mũtũrĩre mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.